Origini ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithui Ikuwa karibu sana. Thank you muno. Ni njokagia ngatho ati ndagwita no itikagira guka tunanire njungwa. Ni menyaga rira tuoka twanyitanira haha ri. Andu ingi kuria maturire ni manjira ni makenagio ni maundu maria tuthia na mbere na kumohegia namo. Asanti. Ona riria maratwandikira magitucokeria hau no matwira kaundu tukamenya. Nima. Gutiri kimenyi imwe tuire. Wona ngwitite umenye kuri undu na hi. Ni ndenda muno twambe twanjiririe ni tukuingira hanini hari maguto tukirikiriria. Yes. No ni ndenda tuingire horo wa kindu gigwitwo uteti wa Ciama. Yes. Na uteti wa Ciama haria ukinyete umuthi ni mundu andu megwitwo ODM. Yes. Maugire ithu tutikomerio. Tutigutwika ati ni tukumerio ni Ciama. Yes. Ungithikiriria Oburu. Augire muithu tutingimereka. Ungitumeria no utathukire. No utathukire nda. Ni onene witu. Yes. Haya, twacoka tuma hau twathi headquarter kuria cia kiama kia DCP. Yes. Kuria nake mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua egwithia na mbere na gukorwo akiamukira andu matiganite aria mararwira ite. Ni ndenda muno tukorwo tukirora kindu na githungu twitaga candidate selection. Yes. Uthuri kana uthuthuria na uthurimi wa aria mararugama Ciama. Yes. Na aria mararugama na Ciama ici tiganite. Twiha. Thank you Jenga ona ringi ni undu wa kujita. Uhoro wigie Ciama ri ni uhoro koragwo uri muritu muno. Undu wa mbere ni ati kiama giothe githugundagwo nigetha giethe utongoria. Na ne kukiri Ciama nyingi itathugundagwo gwetha utongoria munene. No taru kiama kia ODM, kiama kia DCP, kiama kia UDA nicio ciama iria nene muno ngiuga cigukorwo ikihita na mwaka wa 2027. So matanya ma kiama o giothe ni kwandandura kia kiondo kiao kiria gigukorwo kina abunge, kina MCA, kina governors, kina maundu maria mangi mothe ihitahitano kana hihi ituro iria irethwo. So mihango ino yothe urona tere yatinda kwa DCP kana uguo urona riu ODM marakinyire handu mararealize haya aga no tuthie handu tukinye ni tuguthira tondu riu ni twanjiriria ginya kureherwo competition thiini wa zone cito tondu kiama giothe it is as good as fast the numbers. Yes. Numbers ni kugatirire andu aria marumirire kiama kiu na aria maretekania na kiama kiu. The second thing that determines the strength of the party ni elected leaders, andu aria mwahota kwigwatira thiini wa githurano kiria gigukorwo gikirumirira. Koguo mwena bunge igana, mwena senator igana, mwena governors cigana, ni inyue mwena presidency kati inyue mwena presidency. So the ultimate kiria tuga ati gaturu gacumbiri ni presidency. Who has won the presidency? Koguo maundu maya mothe urona ma Ciama ni kugeria kwandandura unene wacio na ona hihi riria urona kiama gigikena riria kira receive mundu ona gitambite kumenya mundu uyu ri ni muiganu muno makeria kirenda na guthi na mbere na gwita andu ingi no kiuria giaku ukirongoreirie ni acio maregiritania na Ciama icio. Hau niho urongoreirie kiuria giaku. Undu uria ukoragwo wi murito muno Jenga gutire mundu ungigirwo mucia karugame giti nima na andu aria marugamaga giti ta giti kiu kia governor kana giti kuria gwitu Nyandarua na kuria kungi ni aria meyumiria. Hindi gitura nawe handira kwirira atiriri thina uria munene muno tukoretwo naguo wa kumerithia ri ni tondu na and I'm giving this analogy ni ngerekano ndiraheana ona Jesus Kristo aheana na ngerekano nigetha inyitwo uria tari. Thina uria munene muno tukoretwo twi naguo ni tondu riria kweyumiria itumu mukenda twiro tucagure uria urona tungicagura u urena ritho rimwe hihi ciothe akiritu mumu. Okay. That is where the problem is. So utanamba kuga kiama ati gitina hota kwendekithia andu aria agiriru kana hihi mundu mwega muno makeria kiamu nengera mundu utario nari no ucio weyumiririe no ucio wiheanite andu aria makorwo mena hoti munene muno ri ona matakenda kuigwa siasa matienda gukuhiriria siasa moiga ni ire ndoro ni ire jambanio ni ire maundu maria mangi. So actually it starts with the people themselves. Mabe meheane mehothe mathikia merute andu mabe meheane merute mabe maithie hare moige onani ni ndirenda onani ni ngwendaga ucio ngenake onani ni ngwenda riu nigetha twanjirie guthurima we witagwo Njega wa Mbui tuhe wega muno tutaririe wega Njega wa Mbui no we witagwo Ikuwa wa Mbote tutaririe wega Ikuwa wa Mbote nake no nigetha tuhote ku understand what are you endowed, what is your capacity. Tondu riu uguo niguo tugutakoragwo tondu riu ona riria wagithie kuga kuria capacity andu matari na capacity no the neo mokite ri mutigwicagura umwe wacio. So what has been going wrong
It is because the people with capacity, andå arä a mena å hoti må nene må no rä, I can assure you matiheanaga mathi makarå itä matiendete siasa. No rä u nä kå rathiä gå gä cenjagia. If you look at it, må bara nä å racenjia, andå nä mareneana na makoiga ä nä ngå rå gama, no matirarutwo marima nä kä ndå kä ngä, mararutwo marima nä bad governance and bad leadership. Nä we marutä te kå. Yes. Nä twä na kä ndå gä gwä two United Alternative Government. Yes. United Alternative Government. Haha twina mundu gwitwo Kalonzo. Yes. Twina mundu gwitwo Rigathi Gachagua. Yes. Twina mundu gwitwo Matiang'i. Aho malo amali oguko. United Alternative Government ino ri. Wathie kuoka kundu ni tuge Kiambu. Yes. For example. Kana Mount Kenya. Uhoro wa zoning ni ukohoteka. Tondu ndrori ugo tondu wa riri. Ni ndaiguo muthi bona His Excellency Rigathi auga ati ni tukwaria na our cousins ni tukwaria na aria twinao kiama-ini ki uhoro-ini wa United Opposition Alternative Government tumenye uria tuguthi tugikiraga ki andu matiganite. Zoning ino ni gwikika zoning ri na ni ramenya nginya ni rarehe bara kuria kwa ODM niyo menayo. Let me tell you something. Zoning ni irehaga yo nyene na irehaga na njira ino. Kuria gwitu Ndaragwa, nyimite kundu gwetagwo Ndaragwa, kuria gwitu Ndaragwa ri kiama kia DCP ri kina candidate 8 agite kia MP. Wiper ndiri, kiama gitagwo DAPK gitiri, mundu gwitwo Jubilee ndiri ratwira no. Are we together? Yeah. So are you realizing something? Kundu kuria gugwitwo Machakos ri, Machakos town ri, DCP ndiri na mundu no mugite ni arugama na DCP. No Wiper ina candidate ya 5-6. So zoning ri, you cannot purport to like democracy. Ndogiuga ni urenda democracy ucoke we mwene thiini wa kiama giaku korwo nginya we nduri na democracy. No urenda gucagurithia andu thiini wa bururi ukoragwo wigwatire democracy ta njira yaguo ya kwatha. Koguo ona ciama no nginya ikorwo cie mfano tondu kuma kuri ciama nicio ciukaga kiria kiahotana gikagia na thirikari. Mitugo ira mwambagiriria kiama-ini no murehaga thirikari-ini. Koguo handu hau ri ungirora wega muno ri ciama ni gukorwo iki ona kuria kuri negotiatwo ri henya mutwitaga swing vote. Let me tell you from experience, I've been in the party politics na ni ngoretwo thiini wa ciama muno na ni gukwira kuria kugiaga na kihitahitano kana kugia na kindu gitagwo zoning. It is where ukoraga riu ni kindu gitagwo swing vote ta Nairobi. Tondu Nairobi no ucagurwo whether we Wiper, whether we Jubilee, whether we UDA kana we DCP. Nairobi no ucagurwo from any corner. Riu ri agikorwo ani atatu me mwena uyu ri na aria mara compete na mwena wa UDA ri mangi field candidate othe atatu ri ni megucindwo ni uyu tondu ni mekugayania tondu magayania kiria gikiao. No kuria gwitu ngioka kuria gwitu Nyandarua ri urugamie mundu na Wiper ri ona kithurano-ini ona kewe mwene ndagoka agakigira ki na gutire mundu uraririkana kwina giama ta kiu maririkanaga mona mundu. No wathi wa mero horo wa DCP kana mere horo wa nitugire ngita Jubilee tondu Jubilee ikire na munene wayo kou ri ni mekumenya niki uraiga. So what happens is within the parties ni ati they will be able to agree eventually, but most of them tugikuhakuhiriria na kuria ri ni ikoragwo cianjitie kwiyarira. To tariu reke njiraga andu aingi atiri na ni njira candidate na ni ngumariria ungikorwo wi kiama wi wika na mutire na mundu ungi no mundu uria muracindana nake kana andu aria muracindana nao ni 8 ni 9 ni 6 kiama-ini kiao, you are in trouble. You are in trouble because andu othe makoibira mathi macagure mundu umwe haria we okirite wetereire. The probability of you winning reduces drastically. No agia na ka uphill task. Tondu riu already andu mambire gutwara emotions ciao kuria magithio the nominations kuria uria wahotana ri. There is something called perception. Siasa ihuragwo na kindu gitagwo perception. Perception ituikaga atiriri ng'ania ni acindire ni giathirire no nduri uroka we na wewe na kiama kingi. Koguo zone ni ri niri hotekeka no kuria kuriko kwina korituri ni swing votes ini kuria kwina ka balance ka muthemba, but on strongholds, real strongholds itirikoro cina thina wa zoning. No ni njuragia atiri he andu turare na mundu gwitwo Ndegwa Njiru araiga ni ararugama giti kia senator Kirinyaga kuria kwa Kirinyaga na tigiti wa Wiper. So the question ndiroragia ni atiriri angirunda karugame niki
agikorwo DCP ni goko produce mundu umwe ri Jubilee produce mundu umwe ri no ku gutire na kana UDA magikona ni mekuhotwo ni uria matarenda mahotwo ri niho magacokanira o mera ni atiri ha harathi ate. But in the end, if you tell someone not to vie na kiama kirenda kurugama ni kumaanisha oramaanisha you do not appreciate democracy at that particular level. Jitikiria gucokie o hanini hari ahuraniri aiturwa ici na uria o haria tuma candidate selection ahuraniri aiturwa ici ri magoka tuwe DCP na tuwe kindu gigwitwo Jubilee. Yes. Ikuwa oka we ndrakirugama kuria. Yes. Na we nwe wina kibeti na woka na no a fund no agura merchandise no agura maundu maria mangi no hari ono ngi haha you know na kiotai no hoti ucio wa kugura indo icio ciothe no nake no arahuranira turwa giki. Yes. Ukioneka hari kiama uroneka uyu niwe witu. Yes. Ni ndaumira ni ndauga ni ngurugama kundu kuna na ndikiri no hoti wa kugura merchandise ici na kucokaniriria ku mobilize na ku brand kiama everywhere kwaiti koguo ni gwaitika pio. You know haha te tondu ni drona macungiriro makirehe kaundu kehoka gokire 2022 gwatuika atiriri na ndungike invest milioni makiria ma 10 kiama-ini ucoke utuike nie ni ndaneo tigiti Johnny come lately. Let me tell you how niho wiguagira na nikio rona nginya bunge no ri ndiri na bunge a UDA atheri gwitu kundu gugwitwo Nyandarua ri mubunge uria urarikirie gututiga wa kundu gwitagwo Orokara ri arare wa Jubilee. Mubunge wake na Ngofu thaici ri uria wikuda keno ri no wa Jubilee. But we were a UDA zone. Lete ngwire uria guthiaga as a party ungika mahitia megie mundu uria urendekithia to ni ukiri agemia neka maundu maria mothe ni wanengereria mundu wikia makiria kingi mweke wa kuhota candidate ucio. Na nikio andu matari ma understand atiriri parties ri kana party leaders ri they are very smart people. Nigetha mundu ahote gukuthondeka kiama gikinya haria gikinyite ri akoragwo mundu wikite mathabu mahana ate akoragwo agietha numbers cia kindu gitagwo elected leaders na ndangigabo na numbers icio because numbers icio ira translate ginya mbeca ciegi allocation ira yuma kuria kwa register of political parties area isastainaga kiama gigakorwo kina hinya. Ni uraigwa thaici ODM irandai thirikari atanga bilioni 10 ganaki niki kiragiria mundu gwitwo TSP ya Mwangi wa Kionjuri idai thirikari ciringi bilioni 10 na kindu. It's because they don't have members of parliament, is only himself. Riu ri as a party leader uikarite haria ri are you willing to lose a seat ni undu wa mundu andu ya matari ma understand when the National Executive Council cia ikarathi thini wa parties kithurano gia kuhiriria na haria maundu macio mothe urekite no megai no kugiko kwina opportunity ya we gutuma kiama giti ndungenagero direct nomination ni ciama because hey thini wa Jubilee gwekirwo nomination hiyo yekirwo Laikipia County na that was 2017 I was in Jubilee that time na hende nomination hiyo yekirwo ri ya hita no ri governor uria wikuo thaici ri ni acindirwo ni governor uria ararutire mundu gwitwo Nderito ni acindite Irungu no gwoka guku kiama-ini ri gwituika I was there ndunginengera tutinginengera reke tunengere uyu acoka kuria ri to no wari na ground ri athiri agithi na mbere na campaign na akirugama independent na akihota governor ucio. We lost that seat because of that mistake. Thaici ri muhigire wa maundu muonere wa maundu na muthurimire wa maundu uri andu marathurima ri uiga iguru gukira miaka 10 mithiru. Uguo ni kumaanisha ona ndagikeno na tokorwo twi DCP ni ri mungiuka muge ni ng'ania aya othe me DCP moime mathie mwena uyu ngiri ucio no agate giti. I can tell you that for sure. The strength of a candidate is determined first by their manifesto and their personality and how they are able to convince the people. The party is very good tondu riu nituragituraga tene tugiugaga ni tugucagura thuti tugucagura kiria kingi na turacaria thigari ni turenda maundu maria mangi. That has been there na no iguko nayo yakinya na haria mbere no igoka na muno igoka after nomination, after what we call primaries.
before primaries ri matiugaga ũguo mambaga kwamba kũmenya who is my candidate for this position gũkũ arĩkia kũnyita candidate ũcio rĩ hau rĩu nĩho akorwo akĩmenya ũũ nĩwe ndĩratembea nake ũũ nĩwe ngũthiĩ nake nginya mũico ta rĩu ndagĩka ĩno nĩ wĩiguire mũndũ mũnene wa kĩama gitũ kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akiuga nginya kũrĩa Orkarau arĩa me kũu a mwena wa DCP tondũ nĩ aingĩ kwĩna Waiganjo kwĩna Kĩrago wa Thuta kwĩna Gathure kwĩna there are many who want Waiganjo JM Waiganjo winaga yes Waiganjo is from JM is from Orjororo JM it is another so andũ acio othe meho no megũthi nomination nigetha marute mũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa ũkũhota nomination no kũnengerwo tigiti that must happen nigetha ikorwo kĩrĩa ĩgo set president ya 2027 ĩyo no nginya thiĩ na mbere so ciama kũringana na experience ĩrĩa agoretwo nayo parties do not gamble on nominations agĩkorwo ciĩna bata na gĩtĩ kĩrĩa eventuality na nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ those particular confusions cia gũ select the wrong person mũkamwendekithia kĩama-inĩ na mũkamũringĩrĩria itũmaga nginya andũ metagwo independent candidates macinde gĩtĩ tondũ mũndũ ũcio mwamũtiga mĩeri ĩyo mwamũtigĩra mũndũ ũrarĩ very strong mũtanenda kuona kĩama-inĩ harĩa inyuĩ mũtanona strength yake athiĩ kũmũthigitha mĩeri ĩyo ĩtatũ nĩ ĩkoragwo ĩ mĩiganu and we have a lot of independent candidates na makinya bunge othe makombe on sale koguo na gũtinda ũkiuga atĩ andũ macagũrwo na independent it doesn't help it is zeros in to harĩa ũnjũririe no tene tũngĩathire na nduma rĩ oragio waiguaga atumia akũrũ wahĩtũkĩra hau tondũ gũtiagĩkoragwo na thitima na kĩrĩ moragia mũndũ no angĩkorwo nĩ mũkwenda kũgĩa na andũ arĩa mangĩhota kũhotana ciama-inĩ cianyu rĩ o kĩama nĩ gĩthiĩ gĩkĩũragia andũ ayo kĩothe mũndũ no tondũ warega kũmenya mũndũ ũcio no you have entertained welcomed the alternative ke tũingĩre tũkĩrĩkĩrĩria Karora njĩra tũrĩkĩrĩrie reke tũingĩre ũhoro wa Euphoria kuma rĩrĩa ciama ici cianjĩrĩirie Euphoria TNA ĩgĩũka na Euphoria yao kuma TNA gũgĩũka PNU nayo then TNA now Jubilee ĩgĩũka then kuma rĩrĩa twanjirie na kumĩra thuraku tũgĩũka tũgokĩra tene rĩu no tũrathiĩ gũtirĩ kwagĩa na ũrĩa tũhana rĩu atĩ kwĩna united alternative government ĩndĩ nĩ yakorwo ĩho atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa Euphoria atĩa tondũ andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ kũngĩũka andũ mũno ũndũ waia indo cia mũingĩ arenda gũka gwĩthambia na kĩama mũndũ wĩkĩte maũndũ manaina na kũu arenda gwĩthambia na kĩama ta twĩre atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩ ũhoro wa Euphoria ĩno well Wanjikũ ũngĩmũthikĩrĩria wega rĩ tondũ ndĩrarangia nake rĩ nĩ oĩ wega mũno mahĩtia macio ma Euphoria ti ma mũndũ ũrĩa ũrehaga kĩama ti ma mwene kĩama ti ma Kĩbakĩ ti ma Uhuru ti ma mũndũ ũrĩa warehire kĩama Ruto na ũrĩa ũngĩ nĩ make we mwene nĩ make we mwene tondũ rĩrĩ there are many things atekaga andũ mathiaga kũria hĩndĩ ya wa mbere matiumagĩra hĩndĩ ya nomination cigĩaga na kĩndũ gĩtagwo voter turnout ya 20-30%. Where is the 70%? Matiũkaga because madipendaga na andũ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 arĩa mekũmacagũranĩra no tha ici rĩ ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ rĩ there's a lot of paradigm shift that has happened hena maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩcenjia there will be a percentage of a Euphoria that will not be the same with 2017, 2012 or 2022. It will be very little. Tondũ ciũria iria irorio itiũragio mbere twarĩ okuo nĩ tũthikagĩrĩria mbere ũrĩa makoragwo makiuga amakorwo metereire nũ ũrarũgama na kĩama kĩrĩa marenda mathi makacagũre ũcio matambĩte kũmenya mũndũ no today gũtirĩ handũ ũngĩingĩra ũmũthĩ nginya harĩa stage kana jeshi-inĩ ya nduthi matarenda kwamba gũgũthikĩrĩria he kaũndũ marenda kwamba kũmenya no matirĩ mara make decisions cia mwena ũrĩa ũngĩ so it's going to be very difficult kũriraĩ na Euphoria because the rate of euphoric influence is going to fall oigwo mũrũri ũcio nĩ Karo
ningĩenda tuthiange na maguta ũragũra atĩa we gwitũ ti kwega maguta rĩ nĩ ndamagũra na nduma ndikonwo nĩ andũ matirĩ dynasty waiga wĩ nacio ici no ũhũrwo ngeta nĩ kũihũria ngari ũngĩrũgamia handũ ngari kana ũrũgamie nduthi handũ ihũrio maguta rĩ ndũngĩkinya nau mbere gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thaa ici ũngĩihũria ngari kana ihũrie nduthi na ndetwo dynasty. He mũthuri ũranengerire ndereba wake ngari agĩcoka arakora itangi rĩgĩtingia kumbe ũyũ athire ekĩrĩra andũ a nduthi anengerwo kanyamũ koguo rĩu ti kwega na nĩ ũrakĩona mathogora ũrĩa marathiĩ gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa thogora wa maguta gĩkoragwo kĩrĩ igoti but we made a very big mistake na ũnjĩte rĩngĩ twarie ũhoro ũcio nĩ twa overborrowire tũgĩkomba mũno mbeca cia ngombo ikĩingĩha mũno tũtirahota kũgũithia maguta nĩ ũndũ wa igoti atĩ nginya mũnene aratwĩra atĩ igoti ritũ nĩ nene tondũ barabara cia rami cia gũkũ nĩ nyingĩ gũkĩra Uganda na gwitũ ndaragwa kilomita itikinyĩte 45 ketũrĩkĩria hau na ngũtuenda atĩ president Italy na mamwe ma maũndũ marĩa athiĩte gwĩka nĩ ngombo cia kwandandũra bũrũri ũyũ witũ ngombo ingĩ nĩ aukomba kidogo mathĩna mama nĩ tũkũmanina tũrĩkĩria hau nĩ ngatho nyingĩ mũno no ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo John Munio kuma kũrĩa Gĩtarũ ward santi sana mheshimiwa nĩ ngatho nyingĩ mũno na inyuĩ angĩ othe mũrathiĩ na mbere ndona no ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo ambassador kũrĩa Ndarasha na Ngahũ agiĩte mũno aja no nginya ngũgeithie kũrĩa Ndaragwa tũkinyĩrie hau nĩ ngatho nyingĩ mũno hwaindwo mũthĩ nĩ wega mũno ngũririkania tene mũno rĩrĩa nũgũ ciaragia mũrũthi nĩ wokĩrire ũkiuga ũgĩta nyamũ ciothe iria irĩaga nyeki ĩkĩra mũrũthi ũkĩra nyamũ icio thia nũgũ na iria ingĩ atĩ niĩ mwathura ndĩrĩrĩaga mboga mũrarie thayũ rũciũ nĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.